Nĩ ngatho nĩ ikereka rĩngĩ rĩa kũrunga igĩrĩ ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ no mũthĩ njĩkĩrĩte gĩtenge mũndũ wa kũnjũria njũrie njigua andũ maratagĩrio mekĩra gĩtenge ahota gũkĩracĩrio rĩu ũguo nĩguo kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kũrunga igĩrĩ twĩna kanini kega nowe wahonokire mwena ũrĩa wa Nyĩrĩ na nĩ tũkoragwo tũkĩmweta hĩndĩ ciothe twakorwo na atongoria kuma mwena wa Nyĩrĩ nĩ agũtwĩra akorirwo agĩkĩra atĩa na nĩkĩ ekire nĩgetha akorwo akĩhonoka rũhiũ no mbere ndaya twambe tũmũgeithie na nĩgetha atwĩro etirwe kanini kega kuna kũrĩa aumĩte kũhana atĩa urira uru wangecira ndigare ukirairie mwaki no ndakiona ndokirairie mwaki na nĩ gũkwanyu ndokire tene ndũĩ kũrĩ kũroka ukirite kũrara ngonire thinacara nda no njũkire ndũĩ kũragwo tene mũgogota na tendera nĩguo na nĩ ngĩkenete tondũ muthenya wa ira nĩ tũrakĩingĩrire bunge koguo rĩ official ndĩ mũbunge wa bunge ya 12 kabisa na no ngĩkenete tondũ rĩu ndĩkĩrĩ wa bunge ya 11 na ya 12 na wanaruona na kĩrũmenya niĩ ngamba nganyiha mũno nĩ ũndũ waku gũtweterera na hihi no nyende kwĩra mwĩroreri ugire ũkire thinacara weterera nĩgetha waranĩrie nake wauga ndũgũthiĩ weterera Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gweterera thengi wa geci tienge metagĩrĩra maugaga mũkanjĩta rĩngĩ na nĩ ndacokia ngatho nĩnjũĩ mwetereri arĩaga ya mũgwatio nĩguo koguo niĩ njugire nĩ ngweterera na ngũmenyaga at least nĩ tũgũkorwo twĩna kahinda kega gagũkorwo tũkĩaranĩria na tũkorwo tũkĩarĩria andũ aitũ na nĩ ũkũkĩnjũrĩtie kanini kega nũ nyende njuge atĩ ndaciarirwo we kahinda mĩaka mĩthiangu itũra rĩtagwo Watuka nĩ kũrĩa mũtambũrũko-inĩ ya Nyandarua kwĩheho mũno endera cia ũgathiĩ guo ũgathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Watuka na ngĩthomera oro kũu Watuka primary na nĩ gĩcagi koguo niĩ njiarĩtwo na ngarererwo gĩcagi koguo mũbunge no ume nginya gĩcagi ũgĩciarĩrwo gwa Itonga niĩ ndiciarĩirwo gwa Itonga njiarĩirwo gĩcagi tũtiarĩ na mũgũnda tũtiarĩ mũgũnda ithuĩ tũciarĩtwo gĩcagi gĩtagwo Watuka village gĩcagi ithuĩ tũtiarĩ mũgũnda tũciarĩirwo andũ nĩ makĩnjũĩ nginya kũndũ gwĩtwo Watuka atĩ tũciarĩirwo gĩcagi twaumire kũu 1986 nĩrĩo baba agũrire mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Mũthũi-inĩ rĩu tũkiuma Watuka tũgĩikũrũka mwena wa Kĩanda tũgĩũka handũ hetagwo Mũthũi-inĩ niho twathire mũgũnda koguo nginya ona ng'aragu ya 84 Gathĩka of course igondĩ ndwakĩrĩ mũciare Gathĩka ka 84 karĩa ũiguaga twakarĩrĩire gĩcagi kĩa Watuka na nĩkĩo nyendaga nginya kwenikarenjia andũ ngamera atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka kĩrĩa kĩothe angĩkorwo akĩenda angĩkorwo ũcio nĩ wendi wa Ngai niĩ njiarĩirwo gĩcagi kĩa Watuka na nĩ gĩcagi mũtarĩ mũthenya ũngĩ nĩ hĩndĩ rĩrĩa president araheanaga title cia icagi mami nĩ aheirwo title ya gĩcagi kĩa Watuka koguo nĩ njugaga tumĩte haraihu tatĩri tĩri wa kĩoro tumĩte haraihu ngĩkĩthomera kũu ngĩcoka ngiuma kũu ngĩthiĩ kiuma Watuka ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũthũi-inĩ rĩu nĩ kũrĩa ndathire Mũthũi-inĩ primary ngĩcoka ngiuma Mũthũi-inĩ primary ndakĩhĩtũka Saturday ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Chiga Boys Ũthaya Chiga Boys ngĩthoma wega mũno na ngĩkĩrĩkia na ngĩtwo University ya Nairobi ĩno ĩrĩ haha hakuhĩ na gũkũ ngĩthomera University ya Nairobi ngĩkĩrĩkia na ndarĩkia niĩ kũndũ kwa mbere gũikara ndaikaraga Korogoco agĩkorwo na ndiĩ kana igĩrĩ boy Korogoco nĩ ũgĩthiĩ Dandora tamba ũnjĩre atĩrĩ mwana wa gĩcagi athiĩ nginya university na nĩngenaga nĩ aciari akwa tondũ agĩkorwo kũrĩ kĩndũ mandeithirie nakĩo nĩ gĩthomo tondũ nĩ mathomithirie my late father na maitũ nĩ mamĩkaga sure ona gũkĩaga kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe bithi ndĩagaga hingo ciothe nĩ mandĩhagĩra bithi all the time metungumanagia pio ona tũrĩ gĩcagi magĩtungumania ngĩtigĩrĩra nĩ ndathoma koguo nyumĩte handũ haraihu na nĩ ndagĩkwĩra ndarĩkia ndawarĩ ũndũ very interesting ndarĩkia rĩu ngĩandĩkĩra baba ngĩmwĩra rĩu baba rĩu nĩ ndarĩkia na nĩ ndĩrenda mbeca cia kwambĩrĩria kaũndũ akĩnjĩra kanini rĩu no Mathenge rĩu njĩtagwo hingo njĩtagwo Mathenge James Mathenge akĩnjĩra rĩu Mathenge rĩu account yaku rĩu nĩ tũrarĩkirie tondũ gũkĩrĩ ciana ingĩ ikĩrĩ thutha waku koguo harĩ ciana ciangĩ thutha wakwa mathabu maku account yaku nĩ rathirire tondũ ndũkĩrĩ na angĩ marĩ secondary angĩ ũrĩ my younger brother angĩrĩ o secondary koguo rĩu nĩrĩo ndakĩbangire handũ harĩa ndonire kanyũmba ga gũthiĩ gũikara
ni kundu gwitagwo Kariobangi urorete Korogoco thoko ndathi ya Korogoco na yari thoko njega muno ndathi ya ciringi 100 mandaguraga indo cia wiki 2 Korogoco na ngeikara ku miaka 3 Korogoco ri gukuruta wira uriku ni guka tauni gwetha wira na ngetha wira mwaka mugima finally ngiandikwo ni muthungu wetagwo Silvio Borasino kambuni ya solar ni university ndathomete social work no rĩrĩa ndaumire kũrĩa njarĩ rĩrĩa ndagire wĩra rĩu ngiuga o wĩra ũrĩa ũrĩoneka ngĩona wĩra wa kwendia solar na gĩkĩandĩkwo nĩ mũthũngũ wetagwo Silvio Borasino na gĩkĩhe wĩra arĩhagwo ciringi 10,500 na icio nicio ciakĩrĩ rent nicio ciarĩ fare nicio ciarĩ maũndũ maingĩ rĩu higo nĩ kwarĩ Kenya Pathi Kenya Pathi nĩ kwarĩ na kanyamu kangĩ twagũraga getagwo Mega Rider ndiga no wako iyo ndokorire Mega Rider rĩu wagũra kamwe ka 2,500 mũndũ aikaraga nako mweri mũgima no nawe ũrĩthiaga na bathi ĩyo ũnyitĩte cuma no nĩ twakĩmenyerete ũguo na nĩ twathiaga wĩra na mũndũ agoka na ũgasave no gakorwo ina mbeca cia gũkĩgũra gathuti tondũ no nginya ũrĩgĩthiĩ wĩra koguo tukimete handũ haraihu hĩndĩ ĩyo nĩ ũgeire mũndũ bado ndirĩ ndagĩa mũndũ tondũ ndũĩ no kuhazo no rĩu mũndũ ndakĩgĩire mwaka wa hau 2,000 hau ũguo 2,000 hau ũguo na ngĩcoka rĩu ngĩkiuma hau ngĩthiĩ kambuni ĩngĩ nayo yetagwo Solargen nayo yekagwo maũndũ ma solar gwikinya 2003 rĩ ngĩkiuga onania anga no ndĩigire kawĩra gakwa o kau ga solar koguo nĩrĩo ndaigire kambuni yakwa etagwo Strategic Solar na ngĩkĩambĩrĩria rĩu gũgetha customers na kambuni ĩgĩtherema na ĩkĩneneha koguo tumete haraihu no tũtarĩ hau rĩ tũrĩ university rĩ MP wa witũ rĩ mũtigaire mũnene wa Kairũ rĩ akĩhurũka mweri ĩmwe wa April 1998 cukuru rĩu rauga university the university ndarĩ mwaka wa mũico no akwĩra ndikũrũgama urugame gĩtĩ kĩa mbunge urugame urauga ata rĩu ona ndarũgama rĩ rĩu ona maratathi of course ndikĩrĩ kanyamu koguo na posters ciakwa rĩ ciarĩ photocopy kũrũgama 1998 photocopy cia black and white no ndũirie nginya rĩu ngiuga ndĩkwenda gũtongoria Kĩeni tondũ mũnene wa Kairũ arĩ mũrata wakwa mũno kuga no wende gũtongoria arĩ mũrata wakwa mũnene the late mũnene Kairũ was my arĩ mũrata wakwa mũno na ndathiaga wabici yake arĩ Continental House kũrĩa rĩu ithuĩ tũkoragwo rĩu bunge Continental House arĩ 7th floor na nĩ twathiaga na ngamũteithĩrĩria mũno and especially ciana iria ciumĩte in disadvantaged family niĩ ndathiaga ngamatwara kũu na agathiĩ akamateithĩrĩria na ningĩ kũrĩa twathire kũgũra mũgũnda rĩ twarĩ neighbor uguo kwa mũnene wa Kairũ guoka gwitũ koguo ũrĩa wa ũtongoria nĩ ndawĩrirĩirie kuma tene na ndĩkĩrĩ university ndakĩrĩ student leader so nu ndarĩ chairman wa hall 11 rĩ haha etagwo university na Ndĩcinga boys ndarĩ captain wa hall koguo ũhoro wa ũtongoria ndũnambĩrĩria rĩu wambĩrĩirie hingo ya tene ndĩreciria nĩ kũnyuma ta gĩthũkũ nĩguo rĩu kainarĩ 2002 ngĩenda kũgeria hanini ngĩcoka ngĩona ĩhĩ tondũ ona nginya wani nginya ona ngari ndiarĩ ona mbeca cia gũthiĩ macirani ndiarĩ koguo no kũgeria ndageririe hanini no photocopy wahotire no na he photocopy yarĩ 1998 photocopy ya 1998 ndũnatũrĩkĩria na itaiti wageria na ndageria rĩ tondũ kĩrĩa ndageririe nĩ nominations ciarĩ cia DP na tũkĩgĩa mũcemanio twetĩtwo nĩ mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ mũiga wabici yarĩ ho ya DP tũgĩthiĩ tũkĩiguo candidates ciothe Mũrũngarũ arĩ hau na nĩ ndakĩrĩ hau na ngĩanga 3 na gwĩkĩrwo kĩama no nginya gĩkorwo na structure na resources na kĩ ithuĩ tũkiuga atĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩgeria gũteithĩrĩria mũno iria ciragwo cia nomination mbeca iria irutagwo cia nomination tũgire no tũrutire 15,000 wĩkĩrwo rĩu haha mwanake anga nĩ ũkĩona tũgũgĩetangĩrĩra tondũ nĩ ũrakĩoneka ũrĩ o mwanake at the same time Professor Gĩchaga the vice chancellor wa university ya Nairobi na akĩnjĩta gũkũ Nairobi akĩnjikaria thĩ wabici yake akĩnjĩra mwanake niĩ ngĩkũhoya atĩrĩrĩ ithuĩ tũtigarĩtie mĩeri 5 ũrĩkie niĩ ngĩkũhoya ũcoke kĩrathi ũthiĩ ũrĩkie gĩtĩ gĩkĩ gũtirĩ kũndũ gĩgũthiĩ nĩ ũgagĩkora in future na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno tondũ nĩ andeithĩrĩirie mũno na niĩ ndamũthikĩrĩirie ndatiganire na ũhoro wa photocopy ciakwa ngĩcoka kĩrathi na ndacoka kĩrathi nĩ ndahĩtũkire na ngĩkĩgĩa degree koguo nĩ ndathikĩrĩirie maũndũ macio mothe na here I am
nginya haha ukinyite 2007 ri hithi ndigũcoka kuo rĩngĩ rĩu ndithe ndikĩrĩ na kanyamũ hanini gĩcoka kuo ndathiũrũrũka rĩ hau nĩho rĩtwa kanini kega rĩaumire tondu twacindanaga na mũndũ mũhecimiwa gwĩtwo Mũrũngarũ na nĩ hingo akĩrĩ mũnene na ndĩreciria ngarĩ mũru tondu nĩrĩo kwari na maũndũ maingĩ rĩu nĩ ndarĩ kamwana kanini gatuĩka karĩ kega rĩu hau nĩho rĩtwa kanini kega rĩekire atĩa hau nĩho kanini kega rĩaumire gaka kanini kega no rĩu rĩ ndiarĩkĩrĩte kĩbandĩ-inĩ andũ nĩo manjugaga tũrenda kanini kega no rĩtiarĩ kĩbandĩ-inĩ rĩu ona mũndũ agĩthiĩ harĩa baroti-inĩ kũgeria gwetha kanini kega rĩ ndũrona hau nĩho ndacanũkire rĩu ngiuga kumbe nĩ rĩkagĩrwo kĩbandĩ-inĩ rĩu hau nĩho ndekĩrire rĩtwa kanini kega kĩbandĩ-inĩ koguo 2007 ngĩkĩgeria ndarĩ wana Kenya tũgĩthiĩ nomination ngĩgwa hagĩcora kamũndũ ndarĩ na kura 200 ma 20 200 ma bao 200 ma 20 rĩrĩa ndonire nomination nĩ ndagwa rĩ tũgĩciria o ũguo andũ mauga ona retirarĩ free and fair na kĩhingo nĩ mũhecimiwa wa rũgongo waingĩrire ngĩthiĩ kĩama gĩetagwo Generations Alliance Party GAP arama yayo yarĩ gĩciko no ngũcoka gĩthurano kĩrĩa kĩnene nĩ ũgũcoka ikare ciakinyire igana kura iria igana rĩkĩũra rĩu gĩthurano iria ikoragwo irĩ official harĩa IEBC ndĩrĩ iria kanini kega nacio 2007 itiakinyĩte igana kura no ndiakuire ngoro na unfortunately tondu nayo campaign ikoragwo ĩrĩ very expensive ngĩrĩkia campaign ndiarĩ kanyamũ pure flat koguo rĩrĩa andũ mona mũndũ akinyĩte a certain level makamenyaga mũndũ ũcio aumĩte kũndũ kũraihu mũno twanageria maita maingĩ ngeretie maita maingĩ na ngĩgũaga ngathiĩ ngokĩra biacara ũgathondeka gacoke gathiĩ kawahĩtana ũgokĩra but 2007 hau ona ndaugĩte ndikarũgama rĩngĩ tondu kuringana na mũgũrĩre ũrĩa ndagũire na nginya ona tũbeca thiĩte tũgũthira rĩ ngiuga andũ haha ndĩthirĩra mwena ũyũ rĩu nĩ ndaugĩte ngasiaca ndikũingĩra mũno niĩ ndimenyaga nĩ kũ ciaumire oro rĩmwe 2010 2011 hau ũguo ona nginya family one nginya mũtumia wakwa akĩmaka mũno mami akĩmaka mũno aigua atĩ ũrenda gũthiĩ gũthurwo rĩngĩ ona atakĩrĩ kũigua ti atĩ nĩ kũmera ndamera nĩ kũigua maigua ndatangatha atĩ ndĩrarũgama andũ ethĩ itũ nĩ mamakĩte makĩrigwo nyingĩ kanini o kũrĩa aragũire 2007 1998 no agwĩte rĩu ningĩ acokio kuo rĩngĩ but God is good atĩ wendi wake no akinyire 2013 nĩguo na 2013 emphatically na ngĩcinda na ngĩkorwo ndina makĩria ma kura 40,000 na ithano na namba igĩrĩ arĩ na kura 22,000 nĩ ngatho kanini kega wĩ ũmwe warĩa tũgwetaga mũno rĩrĩa atongoria a Nyĩrĩ moka tũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ tondũ mũthenya wa ũhiki mweri 17 nĩ ũroka nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ mau no twende kũmenya atĩrĩrĩ kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ kia ũtongoria waku nĩ ũragĩcokire rĩngĩ wĩ ũmwe warĩa marahonokire kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ kia ũtongoria wa bũrũri ũyũ kiroto na kiambite kwambĩrĩria na constituency yakwa nguheire history yakwa na gwetha umenye harĩa nyumĩte atĩ nyumĩte gĩcagi tugakorwo na thĩna mũingĩ mũno kũndũ gwĩtwo gĩcagi kĩa Watuka gwakorwo constituency ya Kĩeni ĩrĩ makĩria ma nuthu ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩyo ĩkoragwo ĩtigĩrĩirwo kũndũ kũraihu mũno na no ĩheagwo irio Kĩeni tarĩu Nyĩrĩ kaunti rĩrĩa andũ magweta Nyĩrĩ rĩ mathondekaga nĩ kũndũ gũtagaga maĩ kũndũ kwega kũndũ kũrĩ kahũa kũndũ kũrĩ majani gwakwa gũtirĩ kahũa na majani haya Kĩeni na no igua nĩ makĩria ma nuthu kaĩ kũrĩ ikamba-inĩ Kĩeni waigua rĩtwa ona Kĩeni tu rĩtwa Kĩeni rĩ nĩ kuga nĩ werũ ũtarĩ kĩndũ ũtarĩ nginya mĩtĩ no gwakorwo atĩrĩrĩ nĩ bũrũri ũrĩ njũĩ tondũ njũĩ ciumaga mĩtambarũko ya Nyandarua na rĩngĩ ikauma Mount Kenya kana Kĩrĩnyaga igakĩrĩra kũu gwitũ ũguo ithiĩte igathiĩ nginya Indian Ocean itagũtũteithia ũcio nĩguo nĩ ũndũ ũrĩa watũmire nyone atĩrĩrĩ handũ haha nĩ tũbataire gũkorwo tũkĩnyita maĩ maya na nĩkĩo kĩarĩ kĩoneki kĩa our late MP mũnene wa Kairũ na project iria nyingĩ mũno ambĩrĩirie cia maĩ tondũ Kĩeni kũngĩgĩa maĩ kana kũrĩa twĩkĩrĩte maĩ nĩ kuonekaga tarĩu matũra metagwo ta Kabaru rĩ na Endarasha na Watuka rĩ na kũndũ gwĩtagwo Baringo rĩ nĩkuo kumaga waru iria na mboga iria ciothe ciũĩkaine ti Nyĩrĩ ciũĩkaine nginya kũrĩa Mombatha Kũngũĩra gĩtũngũrũ gĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩnyaitĩ
nikio kiendetwo muno thoko ya kungwea na gitwaragwo nginya Tanzania ngiuka atiriri ingĩuka tuhote gukorwo tugiteithĩrĩria andu aitu one tugie na mai tugie barabara ya rami ya mbere rekerirwo kanini kegare mubunge barabara ya kuma handu hetagwo na Rumoro guthii kundu wetagwo Kariciani guthii kundu wetagwo Mwicwiri na kundu wetagwo Kamburaini kilomita 47 nayo ni mwena umwe guku ngina kune turekera kundu wetagwo Kiawara na Watuka riu nginya kuria ndaciarirwo ni hindi nakuo twina contractor gukorwo akiambiriria barabara iyo ngauga atiriri Kieni tungihota gukorwo tuki empower andu aitu tondu resource ire ikoragwo iri nene muno kuria gwitu na ni njega itagwo human resource kuria andu aruti wira muno twamahe mai twamahe mabarabara ugima wa mwiri Kieni nokuo ungirwarwo muthi kana ungiarwarire na haha thutha ungiarwarire kana urware uri Kieni ndungikoma thibitari iri Kieni tondu gutire thibitari ya gukoma Kieni mundu athiaga itha Nyeri kana ugathi kundu gwetagwo na Nyukie kana Nyahururu kugu Kieni ni kundu kurakoro tukwina mathina maingi muno Nyahururu andu kundu gwetagwo na Irutia mathiaga gukoma Nyahururu mundu wa muiga no thire kwa ma sister tondu ni private okoti uguo uthie PGH mundu wa na Rumoro no uthire na Nyukie kana uthie Karatina tondu gutiri nginya thibitari kugu Kieni ni constituency ya turite tigitwo handu haraihu muno na nikio niki yakwa na nituhotete gukorwo riu tukiambiriria gukionania ni one ku make sure barabara citu ni cia thondekwo nigetha ona kwambe kugia na accessibility ya kuingira kuria thiini wa keri ni projects cia mai ni tunyitiriire muno twina project igiri nene iria tuhetwo makiria ma bilioni 25 imwe ni ya na Rumoro ya guthondeka ya kunyita mai maria mari kuma Mount Kenya ni ringi ni ya kundu gwetagwo Karimeno ya kundu gwetagwo na Irutia kuguo at the end of the day andu acio itu twamahe mai twamathondekera barabara Kieni nikuo riu gutwikite nikuo tigera kana ni eno etagwo fake Kieni nikuo kana ni ile ama iria andu makoragwo makiririria na riu ona ungirora tondu Kieni ni settlement area ri na settlement area ni yakuga ati andu mathire Kieni ni andu maumite Tetu Uthaya Mukuruini na Mathira na wathiaga atiriri ni migunda ya gatagwo andu na guku makagata shares na magata shares mundu ona ndatindanagira nacio in fact una andu aingi aria maheagwo migunda Kieni ni aria matuikaga ati ni mundu uri utendetwo muno ukerwo wetathi wethe mugunda shares twagatite Kieni no riu migunda ya Kieni ina value more gukira nginya migunda ya Tetu kuria ithu twikite atia twoimire koguo kioniki giakwa ni to make sure Kieni ni kiagia mai ni kiagia barabara njega ni kiagia thibitari njega nigetha gutuike ati nikuo at least andu mariendaga guthii guikara mohoro mau mekuhingana miaka 5 ni tugeretina ni twambiriirie na to wira wa kanini kega tu peke yake tondu ria waigua horo wa mai ri ucio no nginya tunyitanire na county government tondu mai ni devolved horo wa barabara ni ciakwa ici cia gwikira rami no ndu barabara itigukinya nginya mucie cia rami ni gukorwo na barabara cia kuingira kuria thiini iria ciakagwo ni county government horo wa thibitari na also naguo ni wa county government kuguo ni tura work very closely na county government nigetha to make sure ati kioneki na kiroto kia andu a Kieni nigiakorwo gikihinga nitukinyite matina kuma 2013 nginya hau uronire andu makinjokia ri ni gukorwo ati andu ni maronire hena kamweneni hena gotheri ati turorete na kuria mbere ri Kieni ni gikwagira tutirikitie ona tutire turakinya nuthu ya maundu maria turenda gwika twina ma for sure ati ni tugikinya 2022 Kieni gitigakorwo kihuana uguo kihana ni njui ni tukaruga rui twakinya hau no thutha wa miaka 5 tugakuona kukungi kiria twina kio at the moment ri mundu aitagwo ni irio iria ire thani ti iria ire kanua nigetha ukigeria kurianga na ihenya nigetha uri ire haria wira uria twinaguo at the moment na munene muno ni kurutira andu a Kieni wira no ucio niguo nyitiriire biu na niguo go make sure Kieni maundu mothe ma Kieni ni mekatia ni magira ni ngatho muno turathie na mbere na kwarereniria na kanini kega na ni mubunge wa Kieni na ni aragithie na mbere na gutweno akigwa akorirwo arereirwo gicagi no gicagi gia gicagi tigari gicagi gia guku Nairobi gicagi gia gicagi na ni kurunga igiri na ni njui ni egukorwo agikwariria no ngikorwo na thimo yothe no ukorwo gituhurira nigetha mukorwo mukiaraniria nake ungikorwo na kiuria o giothe na nigetha tukorwo tugithie na mbere na tafarira ya kurunga igiri haria tuthiaga na mbere na kwihe mwihoko na ngakwira wi wa bata andu aya monaga na thuti matiokirire magikora mekirite thuti ni gungangana mang'ang'anire nginya magikinya haria mari tariria mundu haha mbeu njithi na mundu tukwite mwihoko one mbeu njithi ni tukwenda tumere tondu ni hari kaundu kaumirite riu ati mundu arenda akiuma university
akorwo ena ngari njega akorwo ena nyumba njega akorwo ari mubunge maundu macio matiukaga oro rimwe na matiukaga ona ihenya na mugikuyu ni augaga ati njuka narua ithiraga na ihenya ni tukwenda tumahoe tukira tutu andu marageria gwetha twana ihenya twa ego strike rich no urenda gutongana rucio ungikona na nikio thweri ciaugire ukiona vielea jua vimeundwa ati hari ungikona mundu akinyete this level hari past yake na history yake ni ngumahoya nimere atiriri of course the future is bright na ithuĩ tutigokiuga makigerere mathina maria mothe ithuĩ twagereire no ningi mundu ni akwenda agie na kindu gitagwo patience mundu ni atige kwenda maundu o umuthi ati umuthi ni urenda ngari iria wona kanini kega ari nayo ni urenda we kumigia na ni hindu warikia university ati haria kanini kega raikara urenda ona egũikara ni baundu ati riu nginya ni urona nginya mwana kana muiretu arathie gukombora nyumba nene agathi gukombora mbeca nyumba atangihota nginya kuriha uiguge arariha mucara no wa ngiri ona mutarire no wa ngiri 100 no raikara nyumba ya ngiri 80 ngari nayo ni athire akomba tondu riu nginya thiko ici wenda gukomba ngari ni ugikomba uikarage kiria kiragwo na githungu beyond your means at the end of the day ugukinya handu wone maica ni marugama na nikio rona na muthenya wa ira digane muthenya wa ira kana iyo kurakungwagirwo muthenya wa andu aria tigo kungwirwo kuraririkanagiyo muthenya wa andu aria meitaga na nikio wonaga kwina cases cia andu marakinya handu mundu akakinya mwisho Mheshimiwa reke twambe tuethi mundaigwa ni mambirie kuhura na nigetha tukorwo tugithi na mbere hello Kona atia my sister gutire na oru my brother kohana atia wega pio ni msani kirofi kuma mai mahio Agisitu ni uko jetekeria ndutire mwecimu wa Gofio no korodi na tondu ni okana ni atuhe horo mwega pio Kameme TV niguo tugacokia ngatho mwecimu wa kanini kega wina thayo horera bio ndire na oru ni tugakena muno na ithuĩ tugacokia ngatho ni uria urugamiriire andu akieni na tugakwira ukinyire o hau thengio na riri mwecimu utuhutirie hanini ona korwo ni hekugwetetwo horo uyu wa kuratwikire bunge mwana ungi matinoka thiini wa bunge ri hĩndĩ ĩrĩa mbeca cingĩkorwo cikĩgayo cia CDF mangĩkorwo matokĩte cikaro ciganona kana no makorwo makĩgaĩrwo icigo cia kwao niguo na nĩ maũndũ mangĩ marĩkũ mangĩtũma andũ arĩa mamathurire makorwo makĩaga hĩndĩ ĩno matokĩte niguo arabu rĩ kũrĩa Kĩeni-inĩ Mwecimu nĩ atarĩria wega mĩgũnda ĩyo andũ nĩ gũka mokĩte na Kĩeni ndanathiĩ Mwecimu no akorwo kũu Kĩeni mĩgũnda yothe nĩ ĩkoragwo na taitũ na ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩtarĩ na taitũ ĩkorwo kwe andu ringi mangigoka kuheo thutha-ini kuu Kĩeni ututaririe hau tondu ndanoka na ngaigua kaundu ta kau uguo thengio muno ni Kirobi kuma mai mahio ni thengio muno Kirobi na reke tukorwo tukioya ingi hello ohoro wa Wangeshi ni kwega muno githogori jetagwo Eunice githogori kuma Rodiani Rodiani kwerwo atia ni kwega muno geithia Mheshimiwa kanini kega muno mwega muno na ndi muhoro kiroko kio muthi ni utukenagia muno ni guturuira ta ruriri thengio njoke ngwire atiriri ni twaigua kuria guothe umite na ni watuhe mwihoko niguo njoke njuge uhoro uria urariho ira ona korwo tiguo muraririria uhoro uria turaiguire na sayaririria ati mutigetekire maundu macio matandatu maraugirwo umenye mwetekira ni mwehingica ta Jubilee na tondu we ni tuwi wi voice itu ni uthia gutwaririria na ntuigua ugituteterera ta ruriri niguo maundu macio ma Chiromba ndakae kurutwo na hanini tondu mwamuruta ni mwenina niguo koguo ingenda kuga turugame biu na mugie no camba ona na kuu rugongo mwagia no camba ni ithu tukagia no camba no na timu yo rere hariire ira gutunyarira television-ini niguo njoke njuge mutigakirire Gladys Wanga tondu ni araririe maundu moru muno megie munene wa bururi tutinaigua twakena ni maundu macio nake agiriirie guikio thiini ta Moses Kuria niguo ni nigetha gugia na thayo Kenya tidia wega Eunice thengio muno ndakwaraniria na ni undu wa thimu icio tondu hau niho tugukaga ri reke tukorwo tugithie riu itena riu ringiria gukorwo tukiaririria muthenya wa ira hihi muraiguire atia tatongoria ni murathire na mutongoria aragikorwo akihingura hihi muraiguire atia gukorwo muki nie ndimwe wale marakenire muno kwanza riria ndironire mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta
arugamite haria mbuto ya jeshi ri haria arathi arakagua arathi rukera muhurira tharuti nigetha aria mekuria nja mundu wina nganja ati kana Uhuru niwe president amenye president Uhuru niwe president wa Kenya na ginyo na andu aya rimwe ni mararigana na ndiramakire muno ni mundu gwitwo Moses Wetangula one akiuga ati ginyo na president tuwe president na ndai na mahinya no ririkane gatiba eno yaugire atiriri yugite president aikaraga gite-ini ginya riria gukehitithio president ungi na president ule wehitithirio 2013 mweri kenda wa kana ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenya ginya riria gukehitithio ungi gutire na president ungi tiga mugathe Uhuru Muigai wa Kenya wa keri riria igoti riraugire ati ni ria teaniria githurano kia mweri 8 ri ni kuga raugire atiriri irasiumu riu kiwatho ni kuga ati gutire githurano giekirwo gia president kuringana na watho ni kuga ati gutire githurano giekire atia giekire kuko na haria president ambite guthie temporary incumbency kuma githurano giekwo ginya haha gwatuika ria kwihitithio ri iu na temporary incumbency ni eherire aracokirio president Uhuru Muigai wa Kenyatta wina mahinya mothe na kinya ukire tugwika nigetha maikare makimenyaga ati president niguo rucio tugakorwo kuria gwitu rware president akihingura show na maundu maria mothe mekagwo ni mutongoria munene wa mboto cia ita ri mothe ni magekwo ni ura ndendaga muthenya mwekire nguo irie kagira cia commander in chief na nigetha riu oneke ni aikarire tondu kuringana na watho president niwe president ona ni twamakire muno muthenya wa ira ukona twina giikaro kuria bunge we uri mubunge wathurirwo wi kiumbe we mubunge kiumbe uthii ukarugamirire andu aku kuria bunge na kuri maundu maingi muno president yararirie maundu mega ona ndarokita gutwira uria gwika ari president gitina giki apana araririe uhoro wa one ruru ya kana wira wa mubunge and secondly no ginya tuige thayo na atwira Kenya ni imwe tondu githurano giukaga na gigeka atia na gigathira ona kuma mweri 17 Kenya gakorwo iri Kenya kana no gakorwo ri githurano-ini kana no utagakorwo ri githurano-ini Kenya gakorwo iri Kenya secondly andu a ODM mararegire gukari one ndigwiciria bunge kuri handu ronire hena ithenya ithe ndiraihurite ka ona ndiye mangira ikarire ku anga mangira thire kuria public gallery tondu bunge ni raikite atia ni raihurite irai na bunge ugwati uri ho en special kuria bunge aya eruri gatiba yugite atiriri ungiaga guthie bunge cikaro 8 mwaka-ini umwe utari na rutha rwa speaker ona hatiri uhoro wa kwaririria speaker no kwandikira IBC andikire gite kiu vacant heno goti munene muno kuko maundu aya ni guthaka marathaka na mwaki na matiramenya mathina maria magukorwo menamo na no icikaro 8 ne wiki cigana igire irakorwo na gikaro kia mbere umuthi tugukorwo twina kuma thaa 3 gigukorwo kiri gikaro thaa 8 gia gatatu na rucio gia kana agicokage cikaro inya ona hatiri uhoro wa kwaririria na hihi no tukorwo tukiaririria tondu kuri andu aria mamathurire na ni marakigwa ruthiomi ruru rwitu hihi ugwati wao wiha ao gukorwo magika uguo one riria waga guthii kuria bunge ri one ni turaga kurehe president yakoragwo ari sibo kana ruri rwa thayo wa bururi kuko riu nita kuga ati riu nita kwigetanira twigetanire au ithu turugamite mwena uyu na makarugama mwena uriku uria ningi kwina ugwati IBC na ni committee independent iraugire githurano ni mweri 17 no andu aya ni marauga ati githurano gitigekwo mweri 17 na mugwanja ucio ni ugwati no ninge magikiuga matikwenda githurano na mai guka githurano ri na mai kurehe ngwiri ithe tutiga ikota uria twagikire kwa Ichung'wa riria Ichung'wa kiagire mundu wa ukimubinga ri ithe to wakidikiriirwo na tondu kwina ginya cira utwaritwo ni ekuru au court kuria igoti-ini ya kuga ati ona keritwa riake ribataire gwikirwo ri igoti ringiona ni wega aciangi othe nao mekirwo maritwa mao ri no wega kuko ni twathi gucindana nao na hatige kwirwo ati no ginya ng'ania akorwo
list-inĩ nigetha gũtuĩke atĩ gĩthurano gĩgwĩkwo to nginya kanini kega korwo arĩ ballot paper-inĩ yake ni atĩ nigetha gĩthurano gĩtuĩke nĩ gĩgwĩkwo maũndũ nĩ magũthiĩ na mbere nĩguo gũgwetetwo nĩ maũndũ maigana hihi nginya na mbunge magũkorwo makĩaga kũrĩa one kũrĩ mawatho ona ithuĩ tũgũkorwo tũkĩrora tondũ harĩ mawatho twahĩtũkagia mbunge ya 11 tũtakoretwo tũrĩkĩtie kũngĩkorwo mawatho macio nĩ magũkorwo makĩhĩtũkio rĩ kamĩtĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthondeka which are very very important kamĩtĩ nĩ tũgũthondeka ũngĩkorwo tarĩ mbunge rĩ na kamĩtĩ icio ihĩtũkio rĩ one nĩ waga gũkorwo onayo ũkĩrũgamĩrĩra constituency arĩa magũthurire kana ona ningĩ wae gwĩkĩrwo kamĩtĩ ĩrĩa ũrendaga gwĩka atĩa gwĩkĩrwo koguo harĩ maũndũ maingĩ mũno andũ magũkorwo makĩaga no CDF na nĩ wega ngĩmũcokerie CDF ndĩgayagwo kũringana na maita maigana marĩa ũkĩte mbunge ĩyo nĩ harĩ formula ĩrĩa ĩkĩtwo koguo kana nĩ ũgũka mbunge kana ndũgũka mbunge rĩ mbeca cianyu no igwĩka atĩa no mwario wa constituency yaku ndũrĩkoragwo ũkĩiguĩka kũrĩa mbunge koguo ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa mũnene ũrĩa nĩ mwakorwo mũkĩrwo kwaga gwĩtĩkanĩra na maũndũ marĩa tũrakĩonire makiuga matigwĩtĩkĩra gĩthurano Chilomba angĩkorwo nĩ egũkorwo ho na hihi mũrũgamo wanyu wĩha ũhoro wĩgiĩ ũguo tondũ marakiuga nĩ wakĩigua Eunice akiuga nĩ mũrakira mũno tutirakira mũno tondũ rĩrĩ ithuĩ nĩ tũĩ IEBC nĩyo ĩhetwo watho gĩgatiba gwĩkithia gĩthurano na ti wĩra witũ gũthiĩ kuga atĩ ũyũ nĩwe ũgũkorwo riko-inĩ ũyũ nĩwe ũgũkorwo arĩ ndereba ũyũ nĩwe ũgũkorwo arĩ returning officer ũcio ti wĩra witũ kamĩtĩ ĩyo ĩtagwo independent ona tũramaka mũno rĩrĩa andũ a NASA marauga atĩ Chilomba ndabataire gũkorwo ho akauga Kasait ndabataire gũkorwo ho andũ aingĩ mũno nginya commissioners makauga atĩ matibataire gũkorwo marĩ ho ũkoria atĩrĩrĩ tondũ Supreme Court ndĩratũhe no wahĩtirie haha na harĩa rĩ kayo mena ruling mbere ya ithuĩ nigetha mamenye atĩ ng'ania nĩyo mahĩtirie hau nĩho haratũma tũrore tũkona atĩrĩrĩ handũ haha nĩ twambĩkĩirwo kĩihu kũrĩa gũndũ gwĩtagwo Supreme Court ona gũtuĩka nĩ tũraugire atĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra ũguo maraugire rĩ tũtitikanĩtie nao we don't believe in the ruling no nĩ tũraugire atĩrĩrĩ nĩ tũgũtĩa kĩ watho andũ aya nĩ maroneka one nĩ torĩa ngari ĩkagĩra ũtuĩkaga igaga mũting'o barabara nigetha momirange ĩkũrũme andũ aya nĩguo mareka Raila ti mũkĩgu na timu yake Raila githĩ ndoigire nĩ athondekete nyamũ ciĩtagwo cloud na data kũndũ aigaga data ciake Raila nĩoĩ kura ciake nĩ cigana na nĩoĩ ndakĩrĩtie kura milioni cigana ithano nĩoĩ mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ amũcindĩte na nĩkĩo gĩatũmire rĩrĩa mathire igoti-inĩ rĩ Raila ndaugire mathandũkũ mahingũrwo kana matarũgũ akĩoĩ kura ciake nĩ cigana niĩ kĩeni ona itanĩrĩirwo nĩ IEBC niĩ ndakĩoĩ kura ciakwa nĩ cigana niĩ nĩ ndoĩ ona itanĩrĩirwo ona ndiabataraga IEBC gũkorwo ĩkĩnjĩra atĩ kura ciakwa nĩ cigana tondũ ndarĩ na agent in each and every polling station Raila rĩ arĩ na agent in each and every polling station nĩoĩ kura ciake nĩ cigana kĩrĩa ararehe nĩ iremithia na ndĩnama na ũririkane mũthenya ũyũ Raila na timu yake ya NASA andũ acio matirenda gĩthurano mweri 17 ona matirenda gĩthurano gĩkwo marenda kũgĩe na ngahĩha marenda kũgĩe na ngũĩ marenda kũgĩe na gĩthagathago nĩgetha gũikarwo thĩ tondũ 2007 nĩ kwagĩire ngahĩha na gĩthagathago akĩgaĩrwo thirikari nuthu ũguo no ũguo arenda na tondũ nĩ akĩmenyeretio harĩa atĩ no akĩgaĩrwo kĩmũgate nuthu ona okorwo nĩ egũkorwo anyitĩte na thakame rĩ ũguo nĩguo arenda nĩ njũĩ ũhoro ũcio ndũgũkorwo ũkĩhĩtũkĩka na nĩ tũrahoya ũguo gũtikahanĩke twatigaria ndagĩka 4 nĩguo nderwo na tũkũkĩhutĩrĩria maũndũ mothe Gladys Wanga nĩ arakorirwo akĩaria mĩario mĩũru mũno na nĩ mĩario nginya ĩtagĩrĩire gũkorwo ĩkĩario nĩ mũtumia ona tugaga ũguo gwitũ tene gwetagwo nĩ wanja kĩhĩ mũndũ akĩaria maũndũ ta mau no reke tũrore gwitũ tondũ haha ithuĩ tũrarongoreria gũkorwo tũkĩwini ngoro cia andũ nigetha mũndũ wa tũcagũrĩte akorwo agĩciria ũndũ ũngĩ hihi ũrona atĩa rĩrĩa atongoria marathi magatũhũka mĩario mĩũru mũingatwo na kĩhoto ndacokaga no mũingatwo na njũgũma nĩ acokaga gũtirĩ hingo kũngĩtuĩka atĩ arĩa mararũgama magaturuma na ithuĩ tũkamacokeria kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ rĩrĩa maturuma ithuĩ tũkamonia kũhorera ithuĩ tũkamonia atĩ ithuĩ tũrĩ andũ makoragwo makĩbuata watho tondu riria ng'ania rugama haria kuruma nayo wa mucokeria ri agũkũruma oro ringi to nĩ igwa ndeto nĩ irekate nĩ rakuhutia no mundu ucio agikuruma umukiririe oro uguo ri ndĩreciria ndangĩkiria ona kũrigwo kaĩ mũndũ ũyũ arĩ mũkĩigua atĩ ũndĩramũruma na nderekate na nĩkĩo onaga mũgathe Mwai wa Kibaki president wa gatatũ
rimwe thia mucemanio Raila akaria wera rĩrĩa rĩkinya kũrũgama rĩ ona ndĩrĩaria anything kwaria na atĩ ndeto Raila quality ona ũkarigwo kana uma mũcemanio-inĩ ũcio tondũ rĩu nake Raila akarakara mũno tondũ akarigwo mũndũ ũna nĩguo ndĩmũrumire na ndaracokia rĩ koguo andũ aitũ nĩ tũkũmahoya nginya mũno ambunge nĩtũtiga gũcokanĩria na andũ arĩa ithuĩ njĩra itũ tũreretwo na tũkonia atĩrĩrĩ nĩ wega kũheaga andũ gĩtĩo nĩ wega kwĩnyihia na tondũ ithuĩ tũrĩ andũ ahoi Ngai na hingo ciothe nĩguo twĩkaga rĩ ithuĩ tũtiethaga kura citũ na irumi twathire kanitha tũgĩturia maru na tũkĩhoya ũguo noguo na ithuothe arũmĩrĩri a mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ nĩ atuonetie ũguo rĩ ũguo noguo tuna ithuĩ tũrahoya please members of parliament arĩa marĩ mwena witũ reke tũtige gũcokanĩria na arĩa tondũ twambĩrĩria kũhũhania kwĩragwo mũingatwo na mũingatani gũtirĩ ũtahũmaga na rĩmwe rĩrĩa gũcokanĩria na kĩrimũ gũtimenyekaga nũ kĩrimũ tondũ rĩu nĩ ta ngũrwe ĩingĩrĩte ndoro-inĩ rĩu mwambĩrĩrie kũgiana na ngũrwe ndoro-inĩ na nĩ waingĩra ndoro-inĩ rĩ yo kwanza ekenete mũno ĩrĩ ndoro-inĩ werĩ ũrĩonekaga we no finally nĩ ũrĩonekaga torĩ na thĩna tondũ ngũrwe kũu nĩkuo ikaraga na nĩkuo menyerete nĩ tũkũmahoya andũ aitũ matigetĩkĩre ũhoro wa gũtwarwo raini ĩyo tũtigathiĩ kũhũhania na president statement yake very clearly irarĩ very clear tũtikwenda ndeto cia ngũĩ tũtikwenda mũndũ ũrarehe hoi bũrũri ũyũ tũtikwenda mũndũ ũrarehe ndeto cia gũkorwo atĩ no tũcogere ngũĩ tondũ Kenya tũtingĩtĩkĩra gũcokera harĩa twarĩ 2007 2008 na tũtingĩtĩkĩra mũndũ gũkorwo tondũ tarĩu ona ndeto imwe ciaragio na kurumana rĩ kanini kega no aciarie atakurumana na message ĩyo atĩa ikinye to nginya tukorwo tukiaria mwario wa andũ arĩa ona kĩrĩa gĩtũmaga njigue thithi nĩ rĩrĩa ndona mũtongoria kanini kega akĩaria na gĩkũyũ ciugo njũru tondũ mwana ũrĩa wĩ harĩa thĩ niwe araigua gĩkũyũ kĩu mũno nĩ njũĩ kũrĩ andũ makoretwo andũ anene makoretwo ciana ciao ciĩ mathukuru maragia gĩthũngũ kũrĩ ciana ona itoĩ gĩkũyũ no ciana cia Wanjikũ ciũĩ gĩkũyũ cirereirwo gĩkũyũ-inĩ rĩrĩa waigua mũndũ akĩaria mĩario mĩũru nĩ gũthũkia ũrathũkia rũrĩrĩ na ciana iria ciĩ harĩa thĩ kiugo kĩa mũico na kamera na ũgĩkũyũ-inĩ tutire twagia na andũ magũkorwo makĩrumana na tutire twenda mbara Agĩkũyũ nĩ mũndũ wendete thayũ tondũ nĩ mũndũ ũkoragwo agĩikarania na andũ na nĩ mũndũ ũthiaga kwĩmathĩra kũndũ kũingĩ na mũndũ ũthiaga kũnene rĩrĩa we waria wĩ mũgĩkũyũ rĩ tiga gwĩciragia ũhoro wa we ũrĩ mũgĩkũyũ ũrĩa ũikarĩte kũrĩa kũrĩ gĩkũyũ peke yake wĩcirie ũhoro wa mũgĩkũyũ ũrĩ Eldoret wĩcirie ũhoro wa mũgĩkũyũ wĩ Gĩthumo wĩcirie ũhoro wa mũgĩkũyũ ũrĩ kũndũ gwĩtagwo Lamu kũrĩa thĩinĩ mwĩcirie nĩgetha rĩrĩa wauga atĩ no twende kũingata aya mareciria atĩ nĩ maikĩirie kura ng'ania rĩ nĩ wecirie ũhoro wa mũgĩkũyũ ũrĩa waikĩirie kura Uhuru arĩ kũrĩa Lamu gatagatĩ wa andũ matanyitĩte Uhuru koguo rĩrĩa mbere ya nĩtũkũhoya andũ maunĩre kanua ithĩgĩ mbere ya mũndũ arĩtie nĩtwĩciragie ũhoro wa aruna aitũ na arata aitũ arĩa tũmetaga kaingĩ me diaspora na nĩ marakaraga mũno na nĩ maugaga atĩrĩrĩ inyuĩ rĩmwe unagĩrai kanua ithĩgĩ reke ithuĩ twaragie tondũ mũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte kĩratũ rĩ no ũmenyaga harĩa kĩreka atĩa andũ arĩa agĩkũyũ tondũ gũtirĩ ona ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Bungoma ũgũkora nginya nduka ũkore nginya mĩkawa ĩna mũgĩkũyũ ũngĩthiĩ nginya Migori ũgũkora nginya biacara cia Agĩkũyũ koguo nĩ tũkũhoya rĩrĩa ithuĩ tũraria tũrĩa atongoria reke tũkoragwo tũgĩciria ũhoro wa andũ aitũ acio arĩa mena kũrĩa kũngĩ na ciana iria iratũrora aria kiugo kĩa mũico nĩ tũkwenda tũhoe mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo na mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta president witũ kũrĩa gwitũ Rware na nĩ akenaga mũno nyonaga tarĩ kwa umĩte ndũĩ harĩ itũra rĩtagwo wa Magana kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ rĩtagwo nĩ mbere ya Magana kũrĩa nyonaga tarĩ o kũu gwitũ akiumĩte tũgakorwo na president kũrĩa gwitũ Rware nĩ wagakorwo akĩhingũra show ya kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ koguo nĩ tũkwenda tũkeyumĩria biũ nĩgetha tũke tũmũtũnge na tũmũkũngũĩre na tũmũcoke tondũ nĩ agakorwo akendete mũno nĩ kũmũcokeria ngatho andũ a Nyĩrĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarĩ namba 1 andũ a Nyĩrĩ kumera voter percentage ĩrĩa ĩrathurire president ĩraumĩte kũrĩa gwitũ Rware koguo thengio mũno na andũ a Kĩeni wĩra nĩ tũkũmũrutĩra ndagĩka ĩno no tũkorwo hihi tũtambĩte kuoneka kũrĩa Kĩeni tondũ rĩmwe kũrĩ gũka mbara ya mũhĩrĩga mũndũ ambaga gũtigana na mbara ya mũciĩ twambe tũrũe mbara ĩno ya president to make sure president nĩ twamũthura mweri 17 nĩ kumĩra kura icio ciatigarĩte cia gwakwa Kĩeni tondũ na kura 100 rĩa kenda arĩa maumĩrĩte nĩ 94 icio kura 15,000
gutire irima tutakuingira tugicietha tutigirire ciothe ni ciaingira gikabu-ini kia Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na andu matikagie na hahu twina president twina bururi mwega na Kenya ni bururi wendetwo ni mwathani. Ni ngatho muno mwecimiwa ni undu wa gukorwo giuka na ni ngatho nitugukorwo o giuka ringi muthenya ungi nigetha tukorwo tukithii na mbere na kwa kuri ciuria nyingi tutanacokia ciigie uteti tondu kahinda-ini gaka ni hindi ya uhiki ucio tukierekeire na ni njui andu no meguka na ni makaumira na njira nene muno na tugakiuga oguo wauga ariria mundu ucio wi hakuhi nawe ruga njega tiga kurumana tiga kwaria uru tondu kureyo yoria wari mwena uri ungi niyo turenda na riu ungikiaria uru ri tutingikimiona ni wega kumarehe ngoro-ini hakuhi nawe na nigetha tugokorwo tugithie na bururi witu thie na mbere maundu maria marathiete na mbere makorwo magikinyukia ikinya riu ringi ni ngatho